child rights. Hizi ni kwenye haifanyi nini? Haki za watoto huwa haipata malezi bora, chakula, ya kwamba mtoto ya gutuma nguo kuri marathoma kothi ya kwaka ndwara spa koguo marikia guthoma maundu macio mothe macoka micii ri through the institution tukamateithia. Ni andu aingi muno mauma micii-ini yao kana makauma kuria kungi magiciria Nairobi ni mekuona wira, no moka makaga mawira na maga mawira magatuika nio maraikara bara na ciana ciao cigakorwo ati cirathie hapa na pale magicaria kindu gia kuria. Na riu na ithe shirika ino ya rescue dadari tuthiaga tukoya mwana ucio muiritu etikira guka gwitu, muiritu ucio agatutwara kuria aumite, hi tugati tugakora muciari nake muciari ucio agokaga gwitu nigetha tumuhe mataro uria agirirwo ni gukorwo ni guteithia mwana wake.